Kinyuma sitwaenda na haki. Thengia wa mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio maabitha a borithi nĩ mũingĩ ona ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ, President William Ruto nĩ ateteire wĩra wa maabitha a borithi ona honge cia ũgitĩri, akiuga wĩra wao nĩ wĩkũranĩire na nyingĩ nĩ wa kwĩhotha kũnene. Because we have a professional police service that works within the law, that operates within the parameters of the requirement of human rights, and to make sure that our nation is managed in a manner that respects the law, but makes sure that we are a stable, progressive, and democratic nation. President augĩte rũhonge rwa ũgitĩri no mũhaka rũige mbere thayũ wa bũrũri ona ũgitĩri wa mũingĩ, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩnyũrũria ona kũnyanya maabitha a borithi marĩ wĩra-inĩ wao. Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation. President ũrĩa warĩtie akĩamũkĩra gĩkombe kĩrĩa timu cia maabitha a borithi cirahotanire macindano-inĩ ma mũbira wa magũrũ, augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũrũgama na maabitha a borithi. So to IG and your team, you have my support 100% to secure this nation. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation. O minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ arutĩire mũkana arũrũngani arĩa mangĩkorwo marĩ na muoroto wa gũkahithũkĩra thingira wa iregi. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Maya makĩhanĩka o rĩrĩ cira wa Albert Ojwang ũrathiĩ na mbere kũrĩa ekwĩrwo anene nĩ maabitha a ngathĩ citiganĩte cia rũhonge rwa borithi na ciĩko citiganĩte cia ũregenyũku wa maabitha a borithi cithiĩtio na mbere kwĩyumĩria kũndũ mwanya mwanya, rũhonge rwa borithi rũkĩoneka kũhũthĩra hinya mũkĩrũku ona kwagarara ihoto cia akenya mũthenya barigici maitho-inĩ ma andũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.